Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutarando wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutarando wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Caro na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
amũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa biacara cianyu na mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, igũrũ rĩa biacara ciao. Jehova, moko ma andũ aya tiga kũreka mahurunje, tiga kũreka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokanĩrĩrie. Maya moko nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni, no tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mahe wĩra wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kwambata chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũakirie kwambata. Matuko maithirero no maya tũrĩ namo mũndũ mũgeni amenye rũakirie kwambata chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũakirie kwambata. Marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rũakirie kwambata chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũakirie kwambata chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rũakirie kwambata. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ, meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane.
twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai.
Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Saitani nĩ endete nĩ kũgarũra ngoro ũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ, kũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia igĩthia kũu igũrũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anenehe mũno, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ andũ matoimaga harĩa marĩ, na ũkoragwo arĩ wĩtĩkio na ĩkoragwo arĩ faith. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũkehoka Ngai mũno atũhete wĩra ũyũ nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũririkana. Ngakena rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai anjĩhokera. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo, na ndehokerwo nĩgetha ngocithie Ngai, ndehokerwo nĩgetha ndeithie Ngai, ndehokerwo nĩgetha nyambararie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. We nawe wehokerwo rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũgocithie mũrĩithi mwega, ũgocithie Ngai na ũgocithie mũthamaki wa thamaki. Ona harĩ ũrĩ mathaa macio ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, mathaa macio wehokerwo nĩgetha tũteithie Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ twakena nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtwĩhokera mathaa maya, nĩ twakwambararia nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ. Reke tũkũgocithie, reke tũgũtĩithie, reke tũkwambararithie. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, Jehova korwo wĩ Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũhete gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhete kũmenya, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matakerũraga mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, mwena wa irathĩro ona kana wa ithũĩro, magakirĩrĩria tu o metereire kiugo gĩaku, magĩthikagĩrĩria mũgambo waku, angĩ makiragĩrĩria me mahoya-inĩ, angĩ makiragĩrĩria magwetereire nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndagũtĩĩa. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Na we Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũtwaranaga na andũ aku, twarana na ithuĩ. Jehova tũtongoria rĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũgitĩre kũrĩ thũ, tũgitĩre Jehova kũrĩ ũru wothe, tũgitĩre kũrĩ mbara ciothe, tũgitĩre kũrĩ mĩbango yothe ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa na twakũgoca, tũĩ nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma atĩ tũtikũhoya mĩhianano, na tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya ngai itaiguaga na ngai itaragia. Tũgũkũhoya we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Jehova nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩ ũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi
ũroka handũ wa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndĩciragia rĩmwe gĩtũmi kĩa njarahũrwo niĩ ngona ti ũndũ ũngĩ no ngocithie Mwathani. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa mũno. Kahinda gaka wonaga tũhetwo ga gũthoma kiugo kĩa Ngai, rekei tũkahũthĩre ũrĩa gatariĩ. Na Ngai ekũndutaga ũhoro wa mĩtego ĩrĩa ĩtegaga nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtego wonekaga na kũrĩ mĩtego ĩtonekaga. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mĩtego ĩrĩa ĩtegaga indo ta njege, ĩrĩa ĩtegaga indo ta njogu rĩrĩa irakĩenda gũgĩkuo itwarwo gũkũ, kwĩ hĩndĩ ciaringĩhĩte mũno gũkũ Kenya ikendio nĩ kĩbakĩ, na ndirĩ ndaigua ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũrĩ ũrĩa itegagwo. Ndũngĩtega njogu na mũtego wa mbĩa, ndũngĩtega mbĩa na mũtego wa njogu. Ona inyuĩ mũrĩ anyinyi kwĩ hĩndĩ mwategaga tũnyoni na karaĩ, ona inyuĩ nĩ muoĩ gũtega mũno. Na ũgakoraga karaĩ, your brother aragakurumania ũguo, agekĩra kamũtĩ haha, agaikia tũirio na karũrigie haraihu mũno, kanyoni goka kagucie. Warĩ o ũgĩ wa mũthemba. Na ũngĩũria tarĩu mĩtego ya nyoni yateithagia kĩ, ndũngĩona mũndũ ũgũkwĩra. No nĩ stage na no nginya ũgerere kũndũ kũu. Na o rebo nĩ ĩrĩ mĩtego yayo. O stage nĩ ĩrĩ mĩtego yayo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũrũga mĩtego ya Saitani. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũrũga mũtego wa ndaimono. Ndũrĩ wona ũndũ wĩ bata ta kwarahũka ũguo rũcinĩ ũkambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Saitani no agũtege na njĩra nyingĩ mũno. No agũtege na mĩhang'o ya na haha, no agũtege na mĩtego ya na haha, no akũigĩre mũtego handũ hothe, o nĩgetha ũkorwo nĩ ũrire raini. No we Ngai nĩ agũteithĩtie na nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩrũga mĩtego yothe ya ndamathia. Ngai nĩ akũhotithĩtie gũkoragwo ũkĩrũga mĩtego yothe ya Saitani. Niĩ na niĩ Ngai akandeithia na mũtego ũmwe nyonaga ndũgaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ meciria-inĩ. Tarĩu Saturday tondũ ndingĩraga na Monday, by the way, gũtirĩ mĩthenya nogaga ta ĩyo. Gũtirĩ mũthenya nogaga ta ũcio tondũ njugaga nĩ mũthenya wakwa wa gũkoma, njugaga nĩ mũthenya wakwa wa kũhurũka. No ũkoraga wĩna mĩnoga mĩingĩ tondũ ndũneka ũrĩa ũmenyerete. Bwana asifiwe sana. Na gũthoma kiugo kĩa Ngai rũcinĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ gĩkwehagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno moru. Nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩkĩo gũgĩgakĩa na gũgĩgatuka. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũgeragie kũrũga mĩtego kũringana na rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Rekei tũririkanage atĩ kiugo gĩkĩ tũheagwo nĩ Mwathani
tuthome nie nawe na ti nigetha ona ndiũĩ ti nigetha Mwathani arogocwo tumenyekane ti nigetha tuiguo ta tugatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Niĩ ndithomaga nigetha menyekane nĩ andũ, thomaga nĩ kwenda Ngai ũyũ na kũmenya ndi mũndũ, ũkanjĩkĩra hinya rĩrĩa ndakuona na niĩ ngagwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tukanyitanĩrĩra tondũ rũgendo nĩ rũritũ. Niĩ ndĩgĩthomaga nigetha ngatũrania na mũrũ wa Ngai, nĩ njĩra njethaga na nĩ ndĩramenya ihinda rĩa gũkinya, ihinda nĩ rĩkinyu na nĩ tũkumĩra ariũ na arĩa ithe witũ, ona tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga, ona tũkĩhumbaga, ona tũkĩgũraga mĩgũnda, ona tũgĩakaga manyũmba. Ririkana nĩ harĩ barabara tũnyitĩte, na njĩra ĩno ndĩendaga ũhinga, njĩra ĩno ndĩendaga wara, njĩra ĩno nĩ yendaga mũndũ ũromĩrĩria, ona ingĩkũhĩtĩria njohera, ona ũngĩhĩtĩria njohera narua tũrĩa kwahotekeka. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ira, niĩ ndiendaga gũkua mũrigo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiĩte handũ ndĩrakora hingĩrĩirio nĩ andũ na ngari deliberately, ũrĩa ũpakaga nake mũndũ ũngĩ agoka ona ndekwenda kũmenya akapaki na agathiĩ. Agĩethwo oka tondũ nĩ akinya na nĩ ekweheria ngari. Ndarora thaa ciakwa ndĩrona niĩ ndirĩ ũndũ ũhĩtĩirio, no andũ nĩ mararakarĩte mũno tondũ nĩakaga tũhingĩrĩirie tũrĩ andũ 2 kana 3 na andũ othe marendaga kuma hĩndĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Aratwĩrire atĩrĩrĩ, mũtikamake na mũtikangue, mũtikamake na mũtikangue, ndekerai. Na atumia aya akuhĩ no magũthekie we, nĩ marĩ ũrũme monaga ta marairwo hĩndĩ ciothe. Mũtumia ũrarĩ hau ũrahingĩrĩirio atĩrĩ, ũratwĩra tũkũrekere? Ici nĩ tha cia kũrekanĩra, ici nĩ tha cia kũrekanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarigwo atĩ kakũrĩ tha gũtagĩrĩire kũrekanĩrwo. Niĩ ndĩrekirĩra ndamwĩra nĩ sawa mzee, usijali, niĩ nĩ ndaiganĩra. Na ndaimono no igwethere o handũ hothe. Mũtumia arauga atĩ arũme arĩa meguoya nĩ ũru mũno, arũme arĩa meguoya nĩ ũru mũno. Rĩu ngarigwo atĩ kũhingĩrĩrio nĩ ngari rĩ, arendaga tuoe mĩcinga tũmũrathe. Ũgakoraga andũ nĩ magũaga kĩgeranio kiuma kĩhũthũ mũno, na ũgakoraga nĩ waingĩra mũtego-inĩ uma mũhũthũ mũno, ũngĩhotire kuona na maitho ũguo o ũrũge. Bwana asifiwe sana. Mũtego ũngĩrũgire raithi mũno, na hĩndĩ ĩyo wetereirwo nĩ Jambo Radio, warie ũru na kũu, ũrumane na kũu, ũrakarĩre na kũu, nĩgetha ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, Saitani akona ũndũ wa gũgũcukĩra, na ndinagĩcererwo. Bwana asifiwe sana. Mĩtego ĩrĩa tũkoragwo tũigĩirwo nĩ Saitani nĩ mĩingĩ maita rita, no nĩ ũrĩmĩrũgaga yothe. Ngai nĩ arĩkũheaga ũũgĩ wa kũmĩrũga, tondũ ũngĩona ĩkoragwo ĩmĩhũthũ mũno, no ũgakoraga nĩ ũterethire kanua, ũgakoraga nĩ waririe ũru, ũgakoraga nĩ ugire kiugo, ũgĩgathera meciria, ũgĩgathera ngoro. Bwana asifiwe sana. Mathaa no mathiu. Rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa mĩtego, nyonire nĩ ũmĩonaga kũndũ guo, na mĩtego ĩkoragwo yarĩtwo nĩ Saitani kũndũ guothe. Mĩtego ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩ ndaimono kũndũ guothe. Nageragia kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Geria piu ũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai. No ũgerio na ciana, no ũgerio na mũthuri, no ũgerio na mũnene waku wĩra-inĩ, no geria
kuhituka kigeranio kia Ngai. Geria kuhituka kigeranio kia uria uri hinya. Tondu ungigwa kigeranio kia Ngai ukoragwo ari wira muritu muno. Ukoragwo ari wira muritu muno gucoka raini. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria Ngai akuhe ti makwananga. Mahinda maria Ngai akuhe ni magucokia ngatho. Mahinda maria Ngai akuhe ni makwambararia ritwa riake. Nduhetwo mahinda macio ni Ngai. Wi mutumia ukorwo ni ihinda ria gwetha tumwana tunini. Wi muthuri ukorwo ni ihinda ria gwetha tuiritu tunini. Wi mwanake munyinyi ukorwo ni ihinda ria gwetha acucu. Ati nigetha urie na wihumbe wega. Ndukanende kwihumba sati ya umaraya. Ndukanende gwikira kiratu kia goro kia umaraya. Ndukanende kugwa kigeranio kia Ngai. Ndukanende gukorwo ni waingira waganu-ini ni tondu wa irio cia rwega rumwe. Ndukanarumanirira na muingi nigetha uthii ugeke uru. Bwana asifiwe sana. Ndukanarumanirira na muingi uthii ukoragane ugaite thakame. Hindi imwe riria ndaikaraga Zimmerman ni kuimirire miici na ikihurwo muno. No ni ndiiguaga ni ndoimagarita. Ngikora anake acio mahuritwo makomete hau. Mami wao akinyona na niyo inde mutungatiri. Na hindi ni gutwambagiriria kanitha. Ngithio hari ciana icio ngicirora. Ngimera itikirai ndimugithie ihoya ria toba. Hindi ukirindi kimahurire kianoga. Ngiuria niki giatuma Ngai ajerekerie kuri ciana ici ihuritwo tondu wa kuiya. Na kuri maroiga choma, kuri maroiga piga risasi, kuri maroiga kata. O mundu akona mawoni make. Hakiri ciakwa ta mundu ikingira ciana ici ni igukua. Leke nguthuke hario ona matekite wega undu kugocithia andu na andu irie yothe ni manjui. Ngithie hario kimundu kimwe kire giko ni utiaga imundu cia muhahi na gwitua ni ciui muno. Nikio giokire gikijwe pastor na wambia nini ndia mucokeirie. Akiujuria unawambia nini ndia mucokeirie. Akiurio ni andu acio angi wacha pastor ongee na watu wake au ni watu wake. Kazi yake ni kuhubiria watu wawache wizi. Bwana asifiwe sana. Ndia mucokeirie ona ndia murorire. Nginyitana kiasi eri ngimahoera na ngimuigithia ihoya ria toba. Haya kimundu kikienda na kanua gikiuga ati ukisikia wakiombeshwa wao bila toba wamekufa. No ni ndahoire ihoya ria kumohora gikuini na kumathiriria honokio-ini. Ihoya ria toba ni rikorwo na maundu maingi muno na ni riri thiri nyingi muno. Sana sana riria mundu hali mahututi. Bwana asifiwe sana. Ngiiguithika thiini wakwa andu aya nimekuhonoka na nimekuhona na matungate Ngai. Na nima uguo niguo gwikarire. Ngimuigithia ihoya ria toba. Kirindi kiha kireciria maroigithia ihoya ria toba mathie magathikwo. Na moima hau matwarwo mochari. No ni ndamenyaga thiini wakwa ndiramuigithia ihoya ria toba rimohore na rimahonie nguraro icio na rimahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngirothiriria ngiona uma mutego muritu muno ona ninyitanire na kirindi njuge andu aya nimegukua na ndimatuire gukua. Kone ndamatuirire gukua nimangiakuire. No ndamathiriirie gutura muoyo. Ngira nyina
wa mwanake umwe ukai mumoe mumatware thibitari. Akijulia pastor niki turatwara thibitari, niki giki turatwara thibitari. Ona nyina ndasapotaga mwana ucio gukorwo akiia. Ngimwira ndegukua ni mahonoka no ndukanirire na ngithi. Mutumia ucio agithie akira muthuri wake tamaka ndio ndetagwo pastor Dinguri. Tamaka pastor Dinguri oiga atiriri ati matigukua na ni mahonoka ni mekuhunjia Ngai. Muthuri akimwira athikira kiugo kia mundu wa Ngai tonyi ndonu hari andu monaga tari ni njiraga mwana wakwa Kaie. Bwana asifiwe sana. Ndagika iyo thigari igikinya sikioya cionyaga miri. Angĩkorwo harĩ mũthigari ũmwe wamenya akijulia hata wewe unaishi katika hii kijiji ya waizi, kima sasa zitafanyaje na tumezaliwa pamoja na wao. Mũthigari wali na ngoro njega mũno. Tukialia ngimwira watu hawajakufa wapeleke hospitali. Na noguo ekire. Ajirire mimi niliambiwa na mtumishi watu hawajakufa ni wapeleke hospitali na ni mamatia gikuite. Na makinya thibitari magitangikirwo thiko ya mbere, thiko ya gatatu. Na makiumani. No muthi uyu ri manyitaga Biblia. Makoiga atiri kuhindi ndari muici. Ngai ni ahonokanagia. Kuhindi ndahurirwo ngienda gukua. Bwana asifiwe sana. Kigeranio no gĩũke kĩritũ. Ũrigwo gwĩka atĩa? Na warora biũ ũkona gĩkĩ nĩ kĩgeranio. Warora biũ ũkona gĩkĩ nĩ kĩgeranio. Ndĩmũhũragĩra thimũ mũthuri ũmwe ngamũria ũrĩa kuo brother, na ndikaia rĩngĩ. No nĩ ndekire wega nĩ kũiya. Hũrwo menyane na Mwathani. Toni ndonete gĩkuũ na maitho. Na wale waganu wa kwĩigĩrĩra. Bwana asifiwe sana tondu ona nĩ ndigagwo ndaiyaga ki na ti kĩndũ niĩ ndagaga mũciĩ. No wikio kĩgeranio-inĩ kĩo rĩithi kĩa level-inĩ ĩrĩa ũrĩ na gĩkorwo gĩkĩritũ mũno. Hihi korwo nĩrĩo ũkorete makĩhũrwo no ũkuhĩrĩrie Mũmbu. Na hena kĩdaimono kĩhana Goliath kĩrabũrio na wambia nini pastor hawa. Na kule ukihali roiga atiri pastor hiyo ni kazi yako, acheni mchungaji afanye kazi yake. Au ni watu wake. Kazi yake ameitiwa watu wabaya. Mutumia walirie kahora no horeri na ndia moyo. Hiyo ni kazi yake na ameitiwa hiyo kazi. Na andu aya na ni mapasta mahujagĩria andu arĩa ũru. Mutumia kimera na nyinyi ni wazuri, nyinyi sio waizi. Sigo ilia hudhirire, nyinyi sio waizi, nyinyi sio maraya. Ndio naona pastor hajakuja kwenyu, amekuja kwa hawa waizi. Ngemenya ucio ni mundu wa Ngai. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi mmeokoka, nyinyi hamuna dhambi. Nyinyi hata Mungu akikuja saa hii mtaingia mbinguni. Rĩu andũ magĩpay attention gũthikĩria mũtumia ũcio. Ngiona Ngai nĩ akoragwo eigĩire andũ ake. Ĩkorwo mũtumia ũcio nĩ anyonire na ndirekona ndoiga goka kichwa kata masikio. Bwana asifiwe sana. Wa mbere ingĩambire ngwe kĩgeranio harĩ mũtumia ũcio. Ngwe kĩgeranio ona haya kwani watumishi wako na nini? Watumishi wako watu ni tofauti. Yani hana huruma ndani yake. Na ndio sigo ile araria. Na ndaregomera sisi ni wazuri. Ngemenya araria akenyururia andu aria me hau. Sisi ni wazuri. Sisi ni watu wameokoka, hata Yesu akikuja tutaenda saa. Ingeigwa thini wake ri ni hena message yarakinyia kuri andu aya marahura mici. Na kuri andu aya manyita andu aya. Na ndio kanira menya mundu uri hura muici muno tibi ukoragwo yito. Ona tibi ukoragwo guthitwo thimu. Saitani yewira muru rutithagia andu. Kojoro koroi muthuri muraihu hanini gukira aria angi niwe ndakuonania andu wina hinya. Ona gwitu gicagi kwende kwahorirwo muici umwe na ndikumugweta rito.
kimundu kimwe keritaite kwa Jesse kigeragi nginya gutunya muthigari lidha musinga ati mimi najua kutumia hii, lete nitumie, na hindi ni alitaire na tibe bayetu andu aria ndiui niki gitumaga ndii ka we ni uri wona uguo andu aria makoragwo ho rĩngĩ mũndũ akĩhũrwo nĩ kũiya ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrarũa mũno na mũndũ ũrĩa ũragũtha mũici mũtwe mũno ona ndakuhĩrĩirie ũcio kũiyĩtwo ona matiũaine niwe warakara piũ, tiwe waiyĩrwo ngari gĩcicio, tiwe waiyĩrwo thimũ, no niwe ona tiwe nyũmba yaku ĩgũtuĩtwo, ti TV yaku ĩkũiyĩtwo, ona ti karendio gaku gekũiyĩtwo, no ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio makoragwo kuo metagĩrĩra kaũndũ kambĩrĩrie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na mĩtego yothe tũigĩirwo nĩ Saitani, ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai nĩegũgũteithia ũhote kũmĩrũga. Kĩgeranio gĩothe kĩ mbere yaku, Ngai nĩegũgũteithia ũhote kũhĩtũka, tondũ kwĩna igeranio nditũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mathurĩtwo nĩ tondũ wa kũgũithia wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ makoragwo meho nĩ tondũ wa gũthũkia kanitha wa Ngai, na andũ arĩa tarĩu no ũkoraga mararehe ciaca atĩ kanitha mbeca nĩ irarĩo, matihothaga, matirĩ kanyamũ, ũkarigwo irĩagwo irĩkũ nawe ndarutaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũtego ũrĩa ũtegaga nyoni tiguo ũtegaga njogu. Ũgũtegwo na mũtego wa rebo yaku, no menyerera ndũkagwe kĩgeranio o gĩothe, tondũ ona ũngĩthoma mũno no ũthiaga gwĩka kĩgeranio gĩa gatagatĩ ka mwaka na kĩa mũico wa mwaka. Kĩgeranio kĩrĩa gĩothe ũngĩingĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, make sure nĩ wamba gwĩciria, nĩ wamba gwĩciria, tondũ ũngĩingĩra kĩgeranio ũgwe kĩgeranio wĩ mũtumia, ũgwe kĩgeranio nĩ tondũ wa mwana, ũgwe kĩgeranio nĩ tondũ wa mũthuri, ũgwe kĩgeranio nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, wagwa kĩgeranio nĩ gũthira ũthiraga, na nĩ ũthiraga raithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na tondũ Ngai anjarĩria ũhoro wa mũtego na ndiũĩ mĩtego ĩkuma kũ, nĩ wega gũkwĩra na nĩ wega gũkũringĩrĩria tũmenyerere mũno tũtigakorwo twĩ kũndũ tũtegetwo. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo marĩ aira a maheni. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ aira a maheni, na mũira wa maheni onekaga rĩrĩa hena mũbango wa kĩgenyo, ona arutaga ũira ũkarigwo Ngai atĩ ũcio ũiga atĩa. Mwathani aruta ũira wega, na nĩ ũramenya nĩ mũrataguo, na aruta ũira wa maheni tondũ nĩ ũigĩrĩirwo kĩgenyo, tondũ wĩ mũtego-inĩ. Rũgai mĩtego. Ngai nĩ akũhotithie kũrũga mĩtego yothe ya Saitani, Ngai nĩ ahotithie kũrũga mĩtego yothe ya daimono. Bwana asifiwe sana. Twĩ kũrĩa kwa Pastor Dan rĩrĩa kanitha ciahingĩtwo, nĩ twathire graduation ya Pastor Dan, hĩndĩ gwatuĩkaga andũ mathiĩ anyinyi, no nĩ kwambĩrĩirie rĩu kũhana andũ ta marathiĩ aingĩ. Tũgĩgĩthiĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio, thigari iria ciarĩ hau area ĩyo, na cibũ na metagwo ACCNS kana metagwo atĩa, arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa Madilu, magĩũka makĩgeria kwaria nao nĩ my brother inĩrũ, makĩrema, makĩgeria kwario nao nĩ andũ hau nja, makĩrega kũigua, makiuga hapana, hapana, hatutaki, makiuga sisi tunataka kuona mkubwa wa hii kanisa Honorable Archbishop J.G. Nding'uri, makĩhĩngĩca.
Ndoima jamuna na wakijira, unajua sasa hapa pastor, bishop, tunakuheshimu sana, lakini iko hivi na hivi na hivi. Ngimuria, na nyinyi muko dunia gani? Muko dunia gani? Hindi unadurutete igongona. Kwani mnaishi dunia gani? Watu wangu, watu Guyas. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa sio mambo na maombi. Hatutaki kusikia mambo na maombi. Ngimoria, mnataka kusikia mambo na hogo. Fulani alikuwa na mkutano. Mlienda kushika Deputy President wetu alikuwa na mkutano. Mlienda huko kushika watu? Hapana. Ebu niondokeeni kabisa, na sitaki kumuona. Makijira, tutafunga kanisa Gemera subutu. Misemanio ni yabereirie guthio. Geria ihaigano. Hindi ori Ngai akwihokeire igongona. No daimono ni arenda tigirire ni waruta hongo ati nigetha andu acio metikirie gukorwo meku. Thigari githiururukiria Gemera simuogopi. Sitatoa hongo na andu a kamera Gemera, sitatoa hongo na sitafunga kanisa. Nisemania ni mbere kirikoro ni rathirire. Tuguoyohagio ni tondu wa maundu tunini. Makiuga wacha kidogo tusimame pale. Tondu matiukite hagicoka hagiukangi. Makijira, bishop, endelea na kazi ya Mungu. Ngiona nikigeranio giukaga mbere. Nikigeranio giukaga mbere na ndirakwirire. Thiini wa organization yothe ni kuri andu ega na ni kuri andu oru. Na andu oru nio mambaga gukinya tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Igongona rikihana taria no Ngai agicoka kirihanda wega. Matua mari utuaga no ukorwo wi kigeranini, na no ukorwo uikitio kigeranini ni mundu. Bwana asifiwe sana. No ndukanarue mbara cia urimu, tondu mundu ucio onake ni ahitukagirwo ni roho muru. Roho muru akahiuka. Hapana, hapa sio maombi. Ngimwira, hapana ndugu yangu, hata wewe unahitaji maombi. Kwako nyumbani uko na shida mingi sana. Ngiona roho ati, na ni kweli. Ngiigua kira na ni kweli nahitaji maombi. Hata kwako unahitaji maombi. Kwa hivyo ni maombi, sio pesa. Bwana asifiwe sana. Usiakehehera. Ari na rithe rito mitego ni mingi, na reke tuhoe Ngai atuhotithie kuruga mitego na kigeranio kiria ki mbere itu. Wina kigeranio ki mbere yaku kiritu muno, na ni ukuhituka. Bata ni wambe wicirie, wambe humuke na wambe wicirie, nguruga mutihani uyu atia, nguruga kigeranio giki atia. Mutego uyu ri ni saici iriku? Ni wa gutega nyoni? Tondu angiona tumakagio na tumitego twa nyoni. Ni wa gutega nyoni kana wa njogu kana wa hippopotamus? Bwana asifiwe sana. Tondu nyamu hakiri uria gitegagwo ndikiohigireire muno uhoro-ini wa Ngai muno, ni gukira ria makiohigireire. Bwana asifiwe sana. Ndukaigue wina thina ni kigeranio kiu wi thiini wakio. Ndukaigue wina thina ni mutego ucio wambiirwo. Bata ni wimenye na witauku, nogie na kirugamo kiega kiugo-ini kia Ngai, utungata-ini wa Ngai, tondu igenyo ni nyingi, kigenyo ni kinene, na ndakwira kirutagirwo nginya uira, na mundu raruta uira akariraga ukona tari ahikana niguo gwaroiga niguo ndekite. Bwana asifiwe sana. No ni ukuhituka kigeranio giothe wigeirwo ni Saitani.
Nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩothe ũigĩirwo nĩ ndaimono. We nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka mĩtego yothe wambĩirwo. Nĩ ũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Na kwanja ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa Pastor Danire he mũtungatĩri watũmanĩte gwitũ gũke kũhingwo nĩgetha andũ mathiĩ gwake kũu Naikuru. Ngĩmwĩra ninajua nyinyi hata ni gũtuma mmetuma, endeni mwambie sitafunga. Na mathire magĩkinyia riboti hiyo huo. Huyo sijui kama ni watu wako wanamfikishia ripoti ama ni tondũ andũ matiũĩ Ngai nĩ aguragia. Andũ matiũĩ Ngai nĩ aragĩria andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 27 na nĩ tũthomangĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Jeremia ĩno. Tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 28 tondũ nĩ ndĩramiss tũkinye ĩno haha hothe nĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha ũguo he handũ Bwana Jeremia ona akĩandĩka ibuku rĩa macakaya rĩ nĩ watho aheirwo akĩrwo na Jeremia maũndũ marĩa mothe ngwĩraga rĩ meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Na tondũ amenyerete kwandĩkĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Baruku rĩ akĩona no ũyũ rĩ ona ũyũ no ahakwo acenjie kĩrĩra. Ithe nduonaga nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga ũira wa maheni na nĩ ũkwendwo nawe wĩyandĩkĩre ibuku rĩaku, maũndũ maku, ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩyandĩkĩra ũndũ ndũriganagĩrwo narua. Ũguo nĩ tũramisio na tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia tondũ nĩ ũkũhĩga, nĩ ngũhĩga na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩyandĩkĩra meciria-inĩ maku, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩyandĩkĩra ngoro-inĩ yaku, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai ekũrekereria wĩyandĩkĩre na moko maku nĩgetha ũgacokaga na thutha ũkaruta notebook ũkathiaga na ũndũ wandĩkĩte nĩ ũririkanaga narua mũno. Ũguo nĩ wega kwandĩkaga na nĩ njũĩ nĩ mwandĩkaga. Ndũgetue special atĩ we nĩ ũririkanaga maũndũ mothe, geragia kwandĩka kaũndũ. Nĩ tũthomire ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tũthomete ibuku rĩna na ũkandĩka nginya date na mathaa harĩa twarĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũkũheaga hinya mũingĩ mũno na ũgĩ mũingĩ mũno rĩrĩa ũgũcokerera mabuku macio. Tau nĩ kwĩ mabuku ndandĩkĩte kĩndũ 20k $, either 07, 05, 06, 07 hau ũguo tene mũno na thiaga noti-inĩ icio ngacirora kũiga Ngai ona haha Ngai nĩ wandeithĩtie na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ũgakoraga nĩ wandĩkĩte kaũndũ karekĩka ona ũmũthĩ, ũgakoraga nĩ wandĩkĩte kaũndũ ũkona haya maũndũ maya no ndonete nĩ mahingu, ũkera Ngai nĩ thengio. Ũguo nĩ wega kwĩyandĩkĩra maũndũ na nĩ wega ũhoro wa mũtego ũcio ũwandĩke handũ nĩgetha ũririkanage na ũmenye mĩtego nĩ mĩthemba mĩingĩ na ndakwĩra ũmenyere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Amen. Tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 27:18 no rĩrĩ mangĩkorwo ti itherũ nĩ anabii na ũhoro ũrĩa menaguo ũkorwo nĩ wa Jehova rĩ nĩ magĩthaithe Jehova mũnene wa ita nĩgetha indo iria itigarĩte nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki wa Juda ona gũkũ Jerusalemu itigatwarwo Babuloni. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome line ya 19 na kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ reference itũ
nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango, ona inyamũ iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya, nĩ harĩ handũ rĩrĩ ũthiaga ũkaigua gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, na itũũra rĩrĩ rĩtirĩ anake, he ĩnji ĩtarĩ kuo itũũra-inĩ rĩrĩ, na ũkaiguaga itũũra rĩrĩ nĩ rĩakua athuri mũno, ona atumia ngatha gũkũ nĩ makua mũno, athuri itugĩ nĩ ciathira mũno. Tarĩu he hĩndĩ Gĩkũyũ-inĩ kũrakuire atongoria a Gĩkũyũ, ũkonaga itugĩ iria ciĩkuo cia Mũgĩkũyũ nĩ ciainaina mũno, nĩ ciathira mũno, na andũ arĩa mataũkagwo na andũ arĩa mamenyaga history nĩ ũmenyaga gĩtugĩ kĩmwe gĩgũthenga nĩ kũrĩ history ĩthengaga. Tareke tũhũthĩre andũ arĩa tũĩ na makome na makĩrio kiri-inĩ. Nĩ kwarĩ andũ ta Njenga Karume, kwarĩ andũ ta Mĩcoki, kwarĩ andũ ta the late former president Mwai Kibaki, nĩ kwarĩ itugĩ nyingĩ cia Mũgĩkũyũ, na itugĩ icio ciothe nĩ cia komire nda-inĩ ya mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua gwĩtuĩka atĩrĩ itũũra rĩnarĩ nĩ rĩakua athuri na rĩti, itũũra rĩnarĩ nĩ rĩakua anake na rĩtie igũrũ mũno, itũũra rĩnarĩ bũrũri mũnarĩ nĩ wakuithia athuri mũno, nĩ wakuithia atongoria mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango, ona inyamũ iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ti kuga itugĩ icio ciathenga-rĩ atĩ kũrĩ maũndũ marũgamaga, atĩ kũrĩ maũndũ mahotamaga, no nĩ kũiguĩkaga ũkaiguĩka thĩinĩ waku na mũciari ũcio wakwa ndangĩahurũka, nĩ mũnyinyi mũno, nĩ angĩrarekirwo, ũkaigua harĩ ũndũ ũnyoteire, harĩ ũndũ ũtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ng'ani ararĩ mwega mũno itũũra-inĩ, kĩrarĩ gĩtugĩ kĩrũmu. Kĩu gĩtugĩ gĩtingĩrambire gũthenga. Itugĩ nĩ ikoragwo ci cia mĩthemba mĩingĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Kĩu gĩtingĩrambire gũthenga. Na nĩ kũrĩ andũ macayaga biũ, ũkona rĩu nĩ ruo rwerekera thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo, rĩu nĩ ruo rwerekera thĩinĩ wa itũũra rĩu, ũkaigua ruo rũu nĩ rwaingĩha mũno, ruo rũu nĩ rwaneneha mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũĩ we nĩwe gĩtugĩ kĩa wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na nĩkĩo wĩ training ũtuĩke gĩtugĩ kĩega na ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtareke ngũrute kaũndũ kahũthũ mũno, ndika nĩ rwamenya andũ magwa kĩgeranio nĩkĩ. Rĩrĩa wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũkoragwo ũgwĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, roho wa ũkoroku na roho wa ũrimũ, nĩcio ciambaga gũkũ-attack. Na ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyita wega, tondũ roho wa ũkoroku nĩ ũkorokaga kĩmwĩrĩ na nĩ ũkorokagĩra irio, tondũ gũkoroka andũ moĩ nĩ kwa irio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaria ũhoro wa gũkoroka uge atĩrĩrĩ ng'ania nĩ mũkoroku mũno, andũ monaga ngima yaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ kũrĩa ihenya atĩ kũu nĩ kuo gũkoroka. No ũkoroku, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkoroku by itself. Nĩyo ĩtagwo atĩ ũkoroku wĩtagwo atĩ na Gĩthũngũ, tandirikaniei.
Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ magũaga kĩgeranio nĩ tondũ wa ũkoroku wa kĩmwĩrĩ. Mwĩrĩ waku nĩ ũkorokagĩra ũmaraya, nĩ ũkorokagĩra ũtharia, mwĩrĩ waku nĩ ũkorokagĩra rĩrĩ indo ciene. Nĩ ũgũaga kĩgerio nĩ tondũ wa roho wa ũkoroku, na ngwĩciria nĩ wahingũka maitho nĩ wona ũndũ ũcio. Nĩ ũkorokagĩra nginya na irio cia kũrĩa, no irio cia kũrĩa rĩ nĩ kamũtego kanini ga kũgwatia nyoni. Bwana asifiwe sana. Nĩyo glutton. Glutton nĩ mũndũ mũkoroku. Bwana asifiwe sana. Greediness nayo nĩ gũkorwo mũndũ mũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ tũgũaga kĩgerio. Kaingĩ tũgũaga kĩgerio nĩ tondũ nginya wa ũkoroku wa meciria. Ndi kana nĩ twanyitanĩra hamwe ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tatũrĩ-inĩ meciria maku kwagaga gũkorokera indo cia thĩ. Tatũrĩ-inĩ meciria maku kwagaga gũkorokera atumia, kwagaga gũkorokera athuri, kwagaga gũkorokera maũndũ matarĩ na kĩene. Kĩgeranio nĩ ũhĩtũkaga gĩa kĩroho ũngĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũkoroku. Na nĩ njũĩ tũtirĩ twakirwo ũguo tũgeciria ũhoro wa ũkoroku, na tũtirĩ tweciria ũguo tũkorania ũkoroku nĩkĩ. No ũkoroku no thikĩrĩria haha na ũnyite nĩ spirit imwe ĩkoragwo igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ yo, na ũngĩhota gũtoria spirit ĩno ya ũkoroku wa maũndũ, Ngai witũ no agũtware level igũrũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũkoroku nĩ ũtũmaga mũndũ agwe kĩgerio. Ũkoroku nĩ ũtũmaga mũndũ anyitio mũtego-inĩ, tondũ nĩ kũmenyekaga atĩrĩrĩ, ũyũ gĩthirĩ wa nding'ũri rĩ na waithĩra rĩ akorokagĩra kĩ? Akorokagĩra nyama. Ĩni ũyũ nĩ mũkoroku mũno na nyama, ũyũ nĩ mũkoroku na nyama na ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Ũguo tũkũmũnyitĩria ũhoro-inĩ ũndũ ũrĩa endete. Nĩ kũmenyekaga we ũkorokagio nĩkĩ ũkorokagĩra mũno. Saitani nĩoĩ kĩrĩa ũkorokagĩra mũno, na nĩkĩo wonaga maũndũ mothe tũkĩmeka ariũ na ithe witũ, rekei tũmeke tũkĩmenyaga twĩituge, na no wage kũnyitũkĩrio maũndũ-inĩ maritũ, no ũnyitũkĩrio ũkoroku-inĩ wa maũndũ. Nĩ ndĩreraga Ngai atũteithie, na ũhoro ũcio no ndĩwĩciririe mũno, na no ndĩrawĩciria na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai atwehererie roho wa ũkoroku. Ta rĩu ngĩtuĩria andũ aingĩ arĩa mahũraga ũhoro wa biacara marĩ akoroku biacara-inĩ ĩyo, no ende kũhĩmbĩria haha, no ende kũhĩmbĩria haha, no ende kũhĩmbĩria haha, tondũ ĩyo nĩyo area yaku. No ũkoroku nĩ ũkaga maingĩ na area ĩyo rĩ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkoroku nĩ ũmwogiragia mũndũ atuĩke gĩtugĩ, atuĩke gĩtugĩ kĩondo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga gĩtugĩ gĩa itũũra gĩkorokagĩra mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Ng'ania kũngĩkuo nĩwe ũkoragwo wa mbere gũthiĩ kũhe mũtumia ũcio pole, na tondũ athi kũmũhe pole arorete kagondu kau gake, arorete gakari kau gake, arorete kanyũmba kau gake. Bwana asifiwe sana. Ona itũũra nĩ kũmenyekaga na gaka kamũthuri, na ndiũ nĩ gĩtũmaga tũmũthuri tũkorwo twĩ tũceke, nĩ kanyitaga ũgeni mũno atumia arĩa makuĩrwo nĩ athuri. Gaceke komũ gatarĩ na riri wa Ngai nĩko gũka pole. Maũndũ maya nĩ monekaga mũno, no ena ũkoroku. Gĩtugĩ nĩ kĩagĩrĩire, Bwana asifiwe sana, gũkorwo gĩtarĩ na roho wa ũkoroku. Na tondũ wĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai rĩ, tiga gũkorokera maũndũ marĩa marĩ thĩ.
rekei tutige gukorokera maundu maria mari ma guthira, rekei miri tutige gukorokera maundu ma uru na mawaganu. Amen. Tondu gitugi giki ni kirabatara kumenyererwo muno na gwiciria uhoro wakio muno, tondu tutiui uria Ngai witu atubangiire rucio na haria kigeranio gigukira. No ndukae kugwa kigeranio kia Ngai, ndukae kugwa ukoroku-ini, tondu ndwituika gitugi kiega gia kunyitirira wira wa Ngai. Tariu ndi ndari na pastor umwe wari na kanitha munene muno, na ndungata cia Ngai aromaririkana rimwe akinjita kanitha gwake. Hindi ona thia kiambitie kanitha, ugathi ugakoraga kundu guku andu maroka magathoma na ni andu marenda kunyotera kiugo kia Ngai, nare muhunjia muno. No reke ngwire no nducio ni thekagia Reverend Rachel muno. Maruta maria andu marutaga mari sadaka, mari taithi gikabu-ini, weli yakoya kia matano kia ngiri agacoka kerado icio ingĩ tarai agaikia muhuko. Ukoroku wa mbeca cia kanitha. Riria ndonire uria kanitha muikaririe thi, ngimwira ndwithie kuraihu. Akinjira ndiendaga, nikio nduraga itagwitaga kanitha uyu we, nikio nduraga itegugwita we, nikio na itendaga uhoro waku. Ngimwira ndui ona korwo tondu akire wa age yakwa, ona korwo no bara ya moko ndungihura. Ngimwira ndwithie haraihu. Wira uyu ndukwenda ukoroku. Bwana asifiwe sana. Wira uyu ndukwenda mitugo ino ureka na thiini. Ni kurabatarania ona na thiini ri gukorwo gukionania Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo aroya ngiri athie puru-ini. Ni hindi puru yari iguru muno. Ciatigĩtie hanini kwambĩrĩria nginya kũgũrwo mĩciĩ puru. Kwanja rĩrĩa andũ macimenyire we ĩrĩa ciaingĩrire andũ mũtwe wega. Ngai nĩatũteithie. Ũkoroku kana mũtego kana kĩgeranio ciũkagĩra o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithie. Umuthi uyu ungigwa kigeranio kia Ngai ungikorwo na thina muingi muno, uguo ndugetikire kugwa kigeranio kia Ngai. Haya, Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, tareke tucokere ringi thiini wa Kamũra-ini ka 19. Nigukorwo Jehova munene wa ita ni aritie uhoro wa itugi cia hekalu. Bwana asifiwe sana. Ona itangi riria ritagwo karia ga gicango, ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingi iria itigarite guku itura-ini riri. Riu we niwe gitugi kia hekalu, tukiingira thiini wa maundu-ini ma kiroho muno ri, we niwe Ngai athurite we gitugi kia hekalu. Na tareke ngwire to gukorwo mugambo uyu ndiraria wa gitugi kia hekalu, ona gitugi kiria kia hekalu Ngai arenda gituike gitugi kiega na kirumu, ona gitire online. To kohoro na ka uthikirie thutha thiku ithatu tondu Ngai arire murutire wake wa wira, kana akorwo niwe wewe online. Bwana asifiwe sana. Na gitugi kia hekalu nikirabatarania ugi wa Ngai na kwehererio roho wa ukoroku, kwehererio roho wa tamaa, tondu ukoroku-ini ucio niho wambagirwo mutego, na mutego uyu ugukunyitukia na njira huthu kuringana na reho yaku. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Indo cia hekalu ni ciendaga kumenyererwo.
indo cia hekalu na nituthomete muno na our mam na Ngai amurathime uhoro wa mihiriga iria 12 ya Israeli na tukaigua ni kuri muhiriga wehokagirwo indo cia hekalu, ni kuri muhiriga wehokagirwo kigongona, ni kuri andu mohigireire gwaka kigongona. Maundu macio mothe ni tumathomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tondu we niwe gitugi na gitugi giki ndikwenda kigwe kigeranio kia matangi maya maratigwo kuu nja kanitha-ini kwa ngari ici kigeranio kia ngari ici iratigwo kuu kanitha-ini. Ndukagwe kigeranio, utuikite gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuingira mutego-ini ona uriku, ndukae kugwa kigeranio kia Ngai tondu wi gitugi na ni uruthireirio ni maitho maingi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atia thiini wa laini ya 20 o icio Nebukadnezar muthamaki wa Babylon atathire nacio hindi iria arindurire Jekonia muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda oime Jerusalem athie Babylon mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na haha ni hari undu ndiciragia na ni hari undu ndireciria no ni tuku share tariki tobe tuthomera-ini ya 21. Iti-theru Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ni aritie uhoro wa indo icio itigarite nyumba ya Jehova ona nyumba ya muthamaki wa Juda ona kuu Jerusalemu akoiga uu. Teke tuigwire-ini ya 22 uria Jehova aroiga atiriri indo icio ni igakuo itwarwo Babylon na kuu nikuo igaikara o nginya ihinda riria nduite, uguo niguo Jehova ekuga, na hindi iyo niguo ngaciambatia ndicicokie kundu guku. Mwathani arogocwo. Haha niho ngwenda gonyite itahana riri riratahanwo ni Ngai urirekereirie na nigwendaga gukuririkania maandiko ni matwiraga o wega, ndikwendaga uikare uriganirwo ati mundu gwitwo Belisazaru indo iria huthirire cia kigongona cioimite guku. Ndikana na waririkana rugano ruu ikombe iria huthirire na thani na thuria ciake niwona ni Jehova na ndiretagirira kiuria ta kiugu no hatire mundu urakoretwo anjuria. Niwona ni indo cia Jehova, niwona ni indo Ngai athana itaho na indo ici ni macitigagia kuria na ni macitiganagia na no Ngai akiuga ni ciambatwo nacio. Na haha niho nginya na ikombe cia dhahabu cia hekalu ciambatirwo nacio, indo cia muthamaki na indo cia kanitha, na igithii kiigwo archive ikiigwo wega. Reke tukihuthira uria tuhuthagira ikombe ikiigwo ndiro, ikombe cia ndiro ikiigwo ndiro cia geni. No muthamaki uyu ndariho rugano ruru ruothe rugikika, no ni kwari na mugambo waritio ni Ngai, ni kwari na thauti, ni kwari na undu mwandike ati Jehova ni agatuma indo icio ciothe ciambate na niwe ugatuma ninge icokio. Na Nebukadnezar indo ici atahite athitwo ni Ngai hau nyita muno. Bwana asifiwe sana. No riri Belisazaru akigwa mutego-ini, akigwa kigeranio-ini ni tondu wa roho wokoroku. Indo ciathanitwo cigwo ati Jehova ni agacicokia ihinda riria riathiriirio riakinya. Riria kenda gucicokia ni agacicokia. Nawe ni wacioya wi Belisazaru wambiriria gucihuthira. Bwana asifiwe sana. Itajiragia atiriri ni Nebukadnezaru kana ni Dario kana ni Belisazaru andikirwo menemene tekero. Tajokeria andu a Ngai mundirikani. Bwana asifiwe sana.
indo icio nĩ igakuo itwarwo Babuloni, na kũu nĩkuo igaikara o nginya ihinda rĩrĩa nduĩte. Bwana asifiwe sana. O nginya ihinda rĩrĩa nduĩte. Nĩndakwĩrĩte atĩrĩrĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tũkĩambĩrĩria Danieli, nĩtwathomire ngĩkwĩra nĩmanyitanĩte mũno na Jeremia, no ngĩkwĩra ũrathi wa Danieli mũingĩ umaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩndagũtarĩirie ũguo ũrathi mũingĩ wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ngĩkwĩra wĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii. Bwana asifiwe sana. Ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra ũrĩa Isaia arĩtie ũhoro wa gũciarwo na ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Ngĩkwĩra ũrĩa Jeremia arĩtie ũhoro wa gũciarwo na gũka kwa Jesu Kristo, ũhoro wa mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩkwĩra ũhoro ũyũ ũkoragwo ũtonyanĩte mũno na ndũngĩhota kũũtigithũkania. Na ngĩkwĩra ona ndiũ andũ marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩ, ndũngĩhota gũtigithũkania Jeremia na Revelation. Ndũngĩhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩhota gũtigithũkania Isaia, reke hũthĩre na Mathayo. Bwana asifiwe sana. No ũmatigithũkanie ũtarĩ na ũũgĩ wa Ngai na ũtarĩ na ũmenyo wa Ngai, na ũtathomete kiugo wega wĩkindĩrĩte. Na nĩ mũkĩte kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩrũagwo nakĩo tũhũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ rĩu nĩ mũhĩgĩte, mũkamenya gĩkĩ gĩothe kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩ tondũ ũyũ watho ti andũ aingĩ mendaga kũũrũmĩrĩra. Ũyũ watho ti andũ aingĩ mendaga kũũrũmĩrĩra, tondũ kĩ watho mũingĩ mũno. Na wĩruo kũũrũmĩrĩra rũkoragwo arĩ rũgano mũno. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwacokia wega. Ngwendaga nĩgetha tũnyitane, wone indo iria anyuaga ndibei nacio na thuria ciake, atĩ andũ ta ngiri imwe manyuaga, na nĩtũthomete ũhoro ũcio nĩgetha rĩkĩro menemenete kero, atĩ aiguire nginya nyangetho ciake ciarekania. No kĩnjĩra nyangetho nĩkĩ? Wanjĩrire nyangetho nĩkĩ Mary Ndirango? Mwena Susan Gĩce hatanjĩrai mwanjĩrire nyangetho nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩigua maru make mainaina. Mũgambo ũyũ no wage gũkũinainia ũkĩnyua na indo Jehova athanĩte igĩrwo, na cigwo nginya ihinda rĩrĩa kuga ningĩ icokio. Ũrona nyangetho icio ciaku ta ingĩikara wega? Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo nĩ atuĩkire gĩtugĩ gĩa kũrũĩrĩra indo cia ithe iria atahithĩtie. Ĩkorwo nĩ atuĩkire gĩtugĩ kĩega, nĩ angĩandĩkĩirwo harĩa woro-inĩ Mene Tekel Ufaseini. Nĩ ndona Nancy Kamau nĩiga nĩ joint. Joint ĩrĩkũ? Ũmenye neno nĩ joint. Neno nĩ joint. Neno haha guoko ha ĩno nĩ joint. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgambo ũyũ warĩ muge, warĩ mũgwete, nĩ waiguĩtwo nĩ anabii na ũgekĩrwo ũira, nĩ waiguĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Nebukadinezaru. No menye ũguo nĩguo maandĩko maramwĩtire. Nĩ nyendaga gũkũririkania nĩ maandĩko tondũ na nĩ arĩkĩrĩirie wega. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ gĩkoragwo kĩ bata. Ndĩrenda gũkwĩra korwo mũndũ ũyũ nĩ athikĩrĩirie kĩrĩra kĩa Ngai kana nĩ athomete kĩrĩra kĩa Ngai, ona rĩu hau nĩho ngwendaga mũke. Ĩni rĩu ngoja atumia makĩaria ũhoro wa hips akĩrĩ ũndũ mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩigua nĩ ciarekania nyangetho ciake, na kuma hau akĩigua ai mahĩndĩ macio nĩ ta matigana, mahĩndĩ macio nĩ marekania. Bwana asifiwe sana. Tondũ waki mũgambo ũyũ rĩ, tatara Jeremia akĩwaria, tatara ũkĩario nĩ mũnabii Jeremia kũgerera harĩ ithe, acoke ũkĩhakũmia indo cia kanitha, akĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai, akĩnyitũkio mũtego-inĩ ũrĩa endete mũno,
akinyitũkĩrio mũtego-inĩ ũrĩa wa kũrĩa na kũnyua. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai, na mũtikae gũkoma ndamũthaitha. Rĩu gũkũ Kenya kwĩna heho, rĩu gũkũ gwitũ rĩ tũkũmĩta sama kana kĩrĩa nĩ sama kana nĩ winter, nĩ hĩndĩ kaheho karambĩrĩria. Winter nĩ riũa kana nĩ mbura, nĩ heho. Sama nĩ riũa kana nĩ heho. Nĩ mũgũtũtarĩria andũ arĩa macimenyerete na mamenyaga ikambĩrĩria ndĩtina mathaa mana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiohĩire atĩ tũrerĩtwo atĩrĩrĩ, rũciũ thaa 8 nĩguo winter ĩkambĩrĩria. Exactly thaa 8 ĩhĩtũkĩtie na second. Mũndũ nĩ kĩriga. Oigua tũkĩrwo nĩ Reverend Rachel, mũndũ nĩ kĩriga rĩ, mũndũ nĩ kĩriga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twandĩkĩrwo wega haha nĩ George. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Maru magonganaga nĩ mũgambo ũyũ. Rĩu ngũcio nĩ wambĩrĩrie gũcoka na thĩ. Nakĩo ndakwĩrĩria atĩrĩrĩ, geragia kũnyita maũndũ marĩa tũrathoma, ũkaririkana ũndũ tũigĩte kana ũndũ twathomete, nĩgetha ũkanyitithania ũkamenya Ngai ũyũ nĩ ũmwe, ũkanyitithania ũkamenya kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, nĩ rũgendo tũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 22. Ĩrĩ kũhota kana kũrũa. Inyuĩ andũ a Ngai mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, indo icio nĩ igakuo itwarwo Babylon, na kũu nĩkuo igaikara o nginya ihinda rĩrĩa nduĩte. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngaciambatia ndĩcicokie kũndũ gũkũ. Raini ĩno rĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩtaũkwo, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩnyita wega, na ti raini ĩmwe ya iria ciagĩrĩire gũkorwo ũkĩriganĩrwo. Geria kũririkana. Tigaga kũriganĩrwo, nĩ mehia kũriganĩrwo, nĩ mawĩra mothe wanaruta, wĩhotorete njoero. Tigaga kũriganĩrwo, tigaga kũriganĩrwo, nĩ mawĩra mothe wanaruta, wĩhotorete njohero. Tigaga kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mehia kũriganĩrwo, nĩ mehia kũriganĩrwo. Ũkamenya thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ twarĩnyitithania na ibuku rĩa Danieli, kuma Danieli 7:8-9, ũgoka ũkĩtie ũguo ũkona ona waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ũkamenya ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na nĩkĩo igua rĩngĩ ngĩkwĩra ona nditindaga rĩngĩ ona ngĩthoma, twathoma hana no ũhoro ũyũ no uwone thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibrania, no uwone thĩinĩ wa ibuku rĩa handũ hana, no uwone thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkũhũthĩria wĩra nĩgetha nawe ũthiĩ ũgethe ũnyitithanie na wanyitithania ũkohĩgĩrĩra mũno maũndũ-inĩ macio. Hips cia mũthamaki cia gũthanire, maru make makĩgongana, akĩrĩũkwo one mũrĩu, tondũ indo ici no igua kũrĩa cioimĩte, ciarĩ cia hekarũ. Indo ici no igua harĩa ciarutĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩra ũyũ ndũkanawĩgũmĩre, na ndũkanende gũthomithia andũ raini nyingĩ ũtuĩke atĩ nĩ thomithĩrie raini 200. Ta thiĩ kahora nĩgetha ũgacokia mũndũ ũyũ thutha, ũkamũtwara mbere, ũkamũrehe haha. Ũngĩgwa kĩgeranio we no ũkorirwo wĩ cirũrana, na macirũrana gũkũ tũtirĩ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, tũraririe ũhoro wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa wĩtĩkio ũkorwo wĩ mũingĩ thĩinĩ witũ. Mũthamaki ũyũ Nebukadnezaru
Jehova akiuga niwe ukambatia indo ici acicokie okuria ciaimite. Uguo watho uria Nebukadnezaru ahuthagira athagwo ni Ngai, uria wothe ekaga athagwo ni Ngai, na nikio kuona aremera Ngai. Ndirakwirire Ngai enda kumutua giraffe akamutua. Uyu Ngai ndathakagwo nake. Ngai enda kumutua Wambui Mũrĩndũ, na mutinanjira Wambui Mũrĩndũ etirwo Wambui Mũrĩndũ niki. Bwana asifiwe. Yaregire gwitwo undu ungi niki. No ni sawa, ke tukiiganira na ritwa heirwo. Ndio no agitwo Wanja Mũrĩndũ kana agitwo Mary Kaguma Mũrĩndũ. No etirwo Wambui. Ji Wambui ni hamonirwo. Mwathani rogoco andu aria othe metagwo Wambui. Bwana asifiwe sana. Na Biblia ndiciitaga Wambui Mũrĩndũ, iciitaga njagi cia werũ. Bwana asifiwe sana. Biblia iciitaga njagi cia werũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai enda kũmũtua mũrũthi akamutua. Ikana Wanjiru Mũrĩndũ kana Mary Ndirango Mũrĩndũ. Cietirwo kana Teresa Wanjiku Mũrĩndũ. Ngai witũ aromuteithia muno. No tukire urutani-ini. Ndugathie ukiugaga ũmũthĩ twĩtĩtwo Mũrĩndũ. Ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ tũthomire. Tũgwĩtagwo Mũrĩndũ. Bwana asifiwe sana. No ndakwĩra Biblia iciitaga njagi cia werũ. Na nĩ nyamũ imwe ya iria ciĩ hinya wa magũrũ. Ĩngĩgũkinya iteke ikiurira mũrũthi, hinya ũcio heagwo wa kwĩgitĩra. Tona ya mĩrũthi yetire ĩrĩage tu nyama cia gĩthaka fresh. Indo nyama cia gĩthaka itirĩaga indo ng'andu. Aya. Tigo hiti ciĩigagĩrĩra ũkoroku wa mũthemba ũtaramenyeka nĩ mũthemba ũrĩkũ rĩ. Nyama cia gĩthaka nyingĩ irĩaga thakame fresh, nyama fresh. Bwana asifiwe sana. Irugagĩrwo o muthenya nĩ mwene cio. Iheagwo irio fresh o muthenya nĩ mwene cio. Na ithuĩ tũtikĩhana nyamũ icio cia gĩthaka, ithuĩ tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mũthamaki ũyũ no nginya angĩathĩkire na ciana igoka kuna watho wa ithe, tondũ mũthamaki ũyũ ndangĩamisuse indo cia Ngai, ndangĩahũthĩrire kĩndũ gĩa kĩgongona ũru. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ gĩtugĩ kĩega. Onawe tuĩka gĩtugĩ kĩega gĩa kũmenyerera wĩra wa Ngai. Tuĩka gĩtugĩ kĩega gĩa kũmenyerera indo cia Ngai. Tuĩka gĩtugĩ kĩega gĩa kũgocithia Ngai. Ira ndĩroririo nĩ mũndũ ũmwe na na ngwĩciria ndĩkirie ũtukũ message ĩyo, tondũ ndige kuga nĩ ira tondũ ndakĩmĩona rĩu. Bwana asifiwe sana. Wĩ mwega Bishop? Ndĩ mwega, niĩ nĩ ndarĩthĩka. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwendaga kũmenya. Anjĩrĩra ena mĩaka 28 na ndakĩrĩ mũthuri na ndarĩ mwana na nĩakĩrutaga wĩra. Maũndũ maya tũthomaga rĩ, maũndũ maya tũrathoma, tondũ nĩndĩmabuatĩte kwa ihinda kuma our mom arĩ o mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nginya Theophilus kĩambĩrĩria day 1 twarĩ na inyuĩ. Maũndũ maya moimaga kũ? Tondũ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndaigua hatarĩ ũndũ mwerũ ũrerwo, na ndiroria ndĩna ũru. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte njĩtĩkie Ngai mũno. Ndaroria na mbara, tondũ nĩ mwatagĩrĩra mũigue mũndũ wĩna mbara. Maũndũ maya moimaga kũ?
kwaya gukorwo maundu maya ni ta gathima endekete gathima karia koimaga mai mega na gatiri mai maruru na tutimenyaga uhoro ni udigithiti tondu miaka iria awa mam ahunjirie murimo uri ungi o muthenya ndaiguaga undu mweru muoka Theophilus ndaigua undu mweru maundu maya moimaga ku githima ri gitininaga mai ena ruo ruingi muno mwathani arogocwo maundu maya tithiwi ona tini ona tiwe roho mutheru wa Ngai ndahuaga roho mutheru wa Ngai ndanogaga na roho wa Ngai mutheru ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Ndukone mundu ona wira uhaririirio ni mwene guo. Andu aria mathire kurima mugunda ni kuri maingirire rucini na kuri maingirire hwaini na Ngai ni egututeithia tuthome githomo kiu nigetha utaukirwo we wa mathaa maigana we wa ndagika cigana. Ngai arekereria undu ucio we umenye kana we wa mathaa umenye kana we wa ndagika umenye kana we wa muthenya wothe na wamenya hari uriri ni ukumenya thumbe yaku uri etari. Thumbe cia kunegenerwo ri ni thumbe cia mathaa maya ma hwaini githia matiingirwo riu thaa 11 hi inawe gitongane watu ni uhoro no kamari ho ciringi ni thumbe cia inegene nake munegeni ri ni thumbe ya wiru. Bwana asifiwe sana. Tuthome andu a Ngai nigetha Ngai witu atuteithie na nigetha tuhiganie tukimenyaga atiri tithwi ni roho mutheru wa Ngai na tini ni na ndiri undu njui. By the way tugitugana na supermarket na ndirire andu oguo makia ko ni understand ngoragwo ndumitwo ringi nyeni ni Reverend Lecho ni andu magatunyeni na ngaithiga kigura no orona niiri ni ndetaukirwo na ngimenya uria ndari uria hana na uria Ngai witu endaga njikare na tareke ngwire Ngai ni atuhithaga. He hindi mwe ndathire ndunya haha kahawa sukari kahawa west ngigurira mutumia kwa tunyanya atumia moigaga ati na kai uyu hana brother ya githire tondu Ngai ni akuhithire na mahana-ine muno. Bwana asifiwe sana. Tondu tiwe witongoragia anithia kundu ugakoragwo Ngai ni akuhitha tondu Ngai akugitagira na njira ingi we ona ndungihota kumenya security ya Ngai ikoragwo etari atia security ya Ngai ikoragwo hana atia. He hindi imwe ndi hau haitu gathanje haria ndathire ngipaki ngari roho mutheru wa Ngai akinjira immediately eheria ngari ino haha. Ni hindi ndako ndarikia kugeithia andu eri atatu
no ngigua mugambo no hunduka ihenya weherie ngari no haha umeige haria. Bwana asifiwe sana. Uria tutathikagira thamiri no uria tutathikagira migambo nikio gituma wone kaingi tukiguigerania. Ni ndikararagia kioya ngari ngimiga haraihu muno na ngimiga handu safe. Ndagika uyu thutha wa ndagika itanyihiire imwe ona ti imwe ni second gwokire rori ihatite ngari iria ciothe ciarĩ hau ithirĩte breki igĩcitithĩkĩrĩria mũtaro na yakwa nĩyo yarĩ mbere. Ũguo nĩ ĩrĩkũ ĩngĩagerirwo ngero, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩonohirwo? Ngai nĩ atwaranaga nawe no tondũ wa ũrĩa wĩnyararĩte na wĩmenete ndũmenyaga nĩ Ngai ũratwarana nawe. Na kuma ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ aratwarana nawe na maũndũ mothe marĩa ũreka ũkamenya nĩ Ngai. Muonere waku wa maũndũ ũkona ta Ngai, mwarĩrie waku ũkaria ta Ngai. Andũ makiuga atĩrĩrĩ Ngai na andũ a Ngai nĩ amagegania. Okire ameiga warĩ ũira, okire ameiga na ameiga rĩ within ndagika ĩmwe amĩthengia na amĩiga harĩa. Erirwo no eherie kwĩna accident ĩroka, kwĩna lori haha ĩtarĩ na breki. Nĩ Ngai. Rĩrĩa kwarĩ na mĩgomo mĩingĩ hĩndĩ ya Kibaki twĩ kũrĩa Kawangware harĩa twapakaga ngari andũ arĩa moĩ Kawangware mwena ũyũ wa Salama Chemist. Thaa 8 ciakinya ciũgũrũki ũrĩa wambagĩrĩria ithuĩ twatigĩte ngari itũ hau tukĩrana mũtumia wakwa tondũ wa ũrĩa kũhana reke twĩtie araika maikarie ngari ĩno. Tukĩhoya tukĩmĩtiga moko-inĩ ma Ngai ndĩgatuohe ngari-inĩ toko nĩ hũrirwo na icicio toko nĩ rutirwo pumzi na tũgĩthiĩ kanitha. Tukĩrĩkia tũgĩkinya thaa 6 tũkĩigua mbu tondũ wakoraga kũrambĩrĩrio mwena ũyũ hĩndĩ ya mũgate nuthu. Mĩgate Kenya yanenyũranwo. Ngari iria ciothe ciarĩ raini-inĩ ĩyo ciokire ikĩhũrwo ikĩũraga ngũ icio nĩ ũndũ ũtũraga ũira nginya na andũ a Kawangware, ikĩrutwo pumzi. Na hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ wish yagũthirwo tu na ihiga haha mwena-inĩ. Ngai gũtuonia nĩ niĩ ngitĩrire ihiga rĩrĩ rĩtige gũkinya gĩcicio-inĩ kana windscreen tondũ nĩmũheire wĩra na Ngai ndangĩkũbĩra, we nĩwe ũbĩraga Ngai. Na tareke ngwĩre tukĩrĩkĩrĩria maũndũ macio mothe rĩ tũtioimire na tũtiatigire gũthiĩ na mbere na kanitha. Ngĩra Ngai rĩu rĩ na ndoima hau thĩ rĩ thoko ngĩarĩria andũ ngĩmera nyũmba itũ bara nĩ ĩrĩ hathara na tũkĩhoya nao. Ikinya hau ndĩrakora andũ manyitĩte mahĩndĩ rĩu nĩ maũragire ngari icio nĩ marutire ngari pumzi rĩu tũgwĩka atĩa? Niĩ no ngari yakwa ndaingĩrire mathire twatigirwo makiuga atĩrĩrĩ ũrogi nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Arogi nĩ aingĩ, arogi nĩwona ĩyo ndĩnahutio tondũ andũ metĩka makoragwo na evil minds, andũ maceraga na meciria mathũku. Tiga cenjia garũrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia Jeremia 27, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia rũciũ tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 28. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime indo cianyu iria mũrutaga wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai akũrathime riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ. Ndũkĩgĩe na thayũ wa Ngai na ũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai na ũrũge mĩtego yothe ya daimono. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũgũtũngana nake mũgeithie ũmwĩre niĩ ndĩ wa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Bye bye. God bless you.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango.
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo